Thengi muno urakinyamukira wega kuma county ya Nyeri nyawo muthe tukimurika horo wigie morito na hi mifango iri ikoretwo ko ya ruhonge rwa githomo na morito maria ruhonge rwa githomo rukoretwo rugereire mwaka uyu wa 2025 tuonete gukoretwo na migomo ya arutani thiini wa ikiro itiganite makiria aria agwataniro ya KUPPET na muthenya wa umuthi gorukeneri na mwandiki thiini wa ngwataniro ya Nyeri uri ni mwandiki wa KUPPET thiini wa county ya Nyeri kiagitwe ruhonge rwa githomo ni maundu mariku macio rugikoretwo namo arutani marakiigua nuramahinyiriria thengi muno tafaraini ya uge waku na wita murutani kana ukirugamirira ngwataniro ya arutani a KUPPET hini maundu mariku muraigua maramuhinyiriria ta arutani maritwa ni Francis Wanjohi executive secretary wa kiama gia KUPPET guku Nyeri na njuge ta arutani ni tukoretwo na maundu maingi mwaka-ini ucio twakorwo ni turakorirwo na CBA ria unions ni ciatwarire demands nyingi no demand iria cietekerirwo no nini na bado taruta twi branch ni twekire analysis ya mbeca iria ciaheanirwo 5 to 29% na tukiona bado mbeca icio itiakinyanĩire uria ciagĩrĩirwo ko ikiheanwo na koguo ucio ni thina munene muno no ningi president ni agicokirie akiuga ni reduce duration ya CBA na ni twetereire kahinda riu ni gaka tukirwo okorwo ni miaka iyo iri na tuone fiu miaka iyo iri mbeca ciothe iria ciaheanirwo bilioni 33 ciothe ni ciako ikineo arutani ucio ni undu umwe wa keri ni maundu ma promotions ni tukoretwo na promotion irekwo no tukona ta riu arimu kuri marakorwo certain job groups ni marakorwo makihinyiririka muno ta job group C3 ni makoretwo makihinyiririka muno tukona slots iria maraheo cia promotion ni nini muno na no tucokerie president ngatho tondu ni araranĩire bilioni ingi ya promotion na no wega no tugakiuga riu tondu oko ni job group iyo ni koretwo iri hinyiririe muno rukauga acio riu nao makonsidwo ni kurorwo aria matakoretwo makiheo slots njiganiru na makorwo makipromotwo na tondu andu ni marathi mastagnatete kuri mastagnatete miaka mingi muno na no muhaka marorwo horo ucio ngi ni wa CBE niyo CBC tukona preparedness riu ni hindi kurathio grade 10 no preparedness tinginyaniru onakorwo kuri group ya arimu itwaritwo retooling already na kuri hihi gugitwarwo December no bado iyo retooling ni turona tinginyaniru arimu acio ti well prepared materials ni ciagĩrĩirwo uko ikinyite uko ni mabuku no riu mabuku matire marakinya nginya macukuru-ini na koguo tukona uhoro ucio no mwakororwo na njĩra ĩngĩ uhoro ucio ngi ni medical scheme itu ni koretwo ho ni koretwo na challenges ciayo no ni turaigua thirikari riu ni renda gututwara kuri SHA na SHA tukona bado ndiriratuika streamlined few na tutingienda uria kungithie tuhiane ta civil servants mwaka uyu turi ukiambiriria ni mario ni thina kahinda karaihu muno hakuhi makiria ma nuthu ya mwaka uyu magikorwo matirahota ku access services onako ni turathie turi comprehensive medical scheme twina medical scheme turi comprehensive bado ni turona hatiri wihaririria muiganiru na koguo no turie thirikari ni tuhe kahinda kanini tuikare ona medical scheme itu ona challenges icio nacio igerie guthondekwo nigetha makona mehaririria ati gutire mwarimu ugakorwo agisava gwakinya hi ni gugitwaranwo kurerwo gwa SHA horo ucio ngi ni uhoro wa capitation macukuru ni makoretwo na thina muno mwaka ucio tukona ona kuri handu nginya minister akinyire gwitikira ati ni manyihia capitation from grade 22 nginya grade 16 magicokia thi nginya grade 16 cukuru ni ikoretwo igisava muno in fact tukoretwo tukiuga mbeca icio ciongererwo tondu inflation no irathie yabatite na maria marari kwa cukuru ni maingi muno kahinda gaka capitation oneo nini kuri macukuru itari irakinya na ni hindi kigeranio kirehariririo ni hindi materials cia kigeranio iragurwo na koguo cukuru icio itingihota gukorwo ikihaririria arutwo nginya uria kwagiriire na koguo tukera thirikari
no mũhaka mecirie ũhoro wa mbeca icio na akorwo matirakĩhota gũkĩheana mbeca iria njiganĩru, ũhoro wa bithi ũkĩrorwo rĩngĩ, na no tũkĩiguĩra nginya aciari tha tondũ kwĩna mathĩna maingĩ bũrũri-inĩ. Thengi mũno no igua maũndũ megiĩ mũrutani na mathĩna marĩa marakĩhĩnga rũhonge rwa gĩthomo makorwo magĩtambũrũkio na njĩra ĩgwete, na kuma gũkũ kaunti ya Nyeri ngĩcokia Maro studio ngetwo Thĩũri wa Mbogo.